Neroneka ena vendetta na nitarathiete kirimaini yani could construct Gachagua kile wakoretwo giaka. How do you explain kuhuthira taxpayers money 95 billion tondu ni tukiucio nicio mbeca cia huthikire ku impeach Gachagua? How do you explain that? Wahuthirire 95 billion ni atia ciekire tondu ngikorwo aria marauga nio mamurutire nio meendagira ri, then they should have done it for free. At Kenya mwiharirie for the toughest times. Na augoguo barely a month after what we caterere 1.3 trillion has been withdrawn from the treasury. Ogua bitirarire menya tuthiete budget ine ile arehire ikuo cia ciana citu rasi already tough times already thaici twin tough times. You know right now Kenya nirenda kuheo 156 billion ciake iyuteithio na marerirwo atiriri akoo ni mukwenda mbeca icio. I think ne World Bank na IMF one of the two marerirwo atiriri akoo ni mukwenda mbeca icio ri mu integrate refugees thiini wa bururi wanyu, refugees 400,000. Gaithika muno murori wa YouTube channel ya Muhewa Maingi, karibu sana muthenya wa umuthi. Ngunyite ugeni na turoke imwe kwa imwe kuma guku mitambo-ini kana studio-ini citu. Ngatho cia mwanya we uratwamukira wi Kenya, wi diaspora. Nitumwendete muno tukamurutira ngobia ni undu wa gututua ceceni namba imwe iria yaragia maundu ma spirituality na maundu ma bururi. Ngatho cia mwanya inyuothe kuria muri, feel welcome, feel at home, na ngamuririkanagia ati hingo ciothe na ciothe mwatuona mukamenyaga ati nyinyi ndu mmetuweka town, ninyu mutuigite tondu hatangire inyue atugiuka ha tugakiaria mathaa matano no wira wa tuhu. Njitikiria nguririkania ati itikira guthie na mbere gukorwo ukijoin channel. Kujoin channel ni wahutia ha kujoin ni ukona mitaratara ngurani na warikia kujoin ni ugukorwo uri gitugi iria cinyitireire TV no kuma na thi acio metagwo channel pillars aria matunyitireire ajira nene. Itikira kujoin, itikira gusubscribe, wena yo subscribe ite, itikira kuhutia gakengere tukure nginya tukinyie subscriber 335 nginya ria tugakinyia 1 million subscribers tondu enjoy andu aitu ningira ni meroragira ruthiomi ruru rwitu. Njitikiria tutanaingira show-ini nguririkania mawega ma kuria Sarah Ezekiel Rehabilitation Center. Ino ni rehabilitation area ihotaneire ni undu tiga gukorwo ikihe andu dawa, tiga gukorwo ikirora andu psychologically, ni koragwo ikimarora spiritually. Kuria no kumathiaga magekwo deliverance. Ndikane muri muigwa rehabilitation andu marekwo deliverance. I think it's the first one na ni mehotaneire tondu andu aria othe mathiaga kuria ni maumaga mahonete. Onako ukiri mundu honaga na mweri umwe, mieri iri, kuria mundu gukinya wiki igiri igithira ni iguire wega, ni kundu kwega muno makiria na mathogora ni mabashirire. Ni twikaga nginya kindu gitagwo rescue. Mundu uria ukoragwo ni aremire andu rucio ni twaga ikinya akagirwo o hari ari akarehwo kuria na ni kundu very secure ati murwaru waku akakuria ndangiura. Itikira kuhora thimu ciragera house screen-ini yaku na uge onire horo ucio kwa Muhewa Maingi. Umuthi twina Mr. Nahashon Maina ni mukioi ni twaragia nake maundu ma bururi guku na maundu maingi na mangi atwira tugatigwo tukiugaga wa maundu macio marahanika guku bururi-ini. Ni twinake na nditikiria agitugeithie tucoke tukao tugithie na mbere. Karibu sana. Asante sana. Uri okuo? Ngide okuo muya. Na ithe turi guku mitambo-ini. Yes. No turamemerekia na Ngai ni atumenyereire. Nende ngoretwo ngiona ni muraruta wira mwega. Yes. Na njuge atiriri tutanakiambiriria Ngai ni arakuhuthira na njira nene tondu information iria iragetwo ni andu kuma channel-ini ino kuma haha ni ra shape miturire na njira nene muno. Na ngwicirio nawe ni uhuragirwo thimu ni andu aria matuochaga na kuringana na ndeto iria mukwaria nao ri ukaigua wira uria turutaga haha ri watuhu aca ni hutagia ngoro nyingi na ni utumaga miturire mingi muno igie na trajectory. Yes neguo nona na hindi ria wonaga mundu murathime miaka-ini ya thutha ri no kona Ngai amugiteire ri wira wa Ngai nduri hathara na ngikorwo ni hutitie ngoro ya mundu igitwo guku thi ni Ngai
igacoka igacemania na kinyaririko kia muhuro uyu wario nawe goko hana ndawa tiwe ni Ngai wagera hariwe ni Ngai urahuthira ahonia andu ake akahonia ngoro cia andu nona so kana uraria maundu political tondu andu mena mathina maingi muno andu mena mathina tondu ringi no wiciria ati thina waku no kwaga mbia no ringi wagite mbia tondu wa siasa ire ire bururi uri ukoragwo igatuma ko nduri na hindi ria ukaheo the right information ni andu ara magirire ucenjie mindset yaku no garure meri yaku ambiririe kumeroria na kuria kumealign na the truth ukona maundu maku ndu manjia ku look up magathi magacirite hindi yo kamenya ni Ngai waruta wira amen riu ri guci umuthi ni yokuhoya abogeithie mwiroreri nduramugeithia eroreri aitu subscribers followers all the ne ndamugeithia muri okuria muri aria mekunene aria megukuhe aria me mukira wa iria aria mari guku Africa ne ndamugeithia na njira nene na ndamunyita ugeni show-ini umuthi na ni wega ucie show yo ri ugashia tukurubu turamukona tuo nigetha andu aingi magakinyirwo ni kiuo nawe gigukenagia na undu ucio ni njui ni gukorwo wi mwega na ndi mwega tondu Ngai ni akoretwe mwega thiini wakwa na ndi na thayu na ni tukwareti na mundu gwitwo mwatha na njira ngugeithie ndageithika muno my brother wathie uthii ugeithie muhia muno no mere ni no ndiratindika guku kure UK no araruta mawira make Ngai akimurathime na andu angi me maju na kuma tuhuragira thimu ta he mutumia urahurire thimu na ni twaragi taru hoye turaria nake over 2 hours wa US wito Virginia ngina ndakugeithia muno na andu angi ara magitwirораgira ndageithika muno ngithi cianyu ni cia nginyira brother mwatha ndageithika muno onawe geithika uri ku UK na Ngai akumenyerere we bururi ucio wakora no tuhoere nigetha twambiririe hoye twambiririe alright tondu agwituire no nginya tuhoyage no nginya tukahoya na nikio urona maundu mateguthuka tukagitira nginya riera ria studio tondu shaitani ndakenaga wow tuhoye Dear Heavenly Father, we come before you this wonderful day. Nitoka mbere ni ciaku Baba mutheru tukienda gucokeria ngatho ona kugatha ritwa riaku ni undu wa kureka tuone muthenya uyu ona kurathima show itu ona kurathima studio itu. Thank you for the Lord, thank you Jesus for our viewers. Aya watuheire Ngai utari undu wa bata twagwikire ugiturehera andu mari tuthikagiriria na makao makiamukira uria twaragia na makao nginya magitunyitirira ndaruga mihoya muthenya wa umuthi ni andu acio othe matwirораgira ndaruga mihoya ni undu nginya wa ithui ndauthiitha Baba mutheru urotutongoria kiria giothe tukwaria muthenya wa umuthi tutigatuhuhike gikugia guteithia mwiroreri na at the end of the day gikorwo gigia kugocithia ritwa riaku. Be with us for the Almighty as we start tugikorwo na gitagati kiega no tuhe nginya kirikiriro kiega no turirikana wa viewers aria matwirораgira me Kenya me kuria nja wa bururi rona urotwika wa kumagitira ni turi kuria andu makoragwo mabururi moru ona umagitire Baba mutheru ona ithu tuguku Kenya tugitire na ndauthiitha Baba mutheru warikia gwika uguo Ngai no turi gucokeria ngatho na tuge ngumo no goci iro gucokerera ndahoya na macio manini jitikitio maria itanakwira ni umwe na ni gutuhingiria no tutongorie nginya show ino erike arikia gwika uguo ngumo no goci ni gucokerera na thini wari tone mutheni Jesu Kristo twahoya amen na twacokia ngatho amen karibu sana asante Leuri we are starting this show on a very high note no mutheni njui we no horo muingi no atwirire guku kirima-ini iceranirwo ku no gitwira nginya tu irio icio twimenyerere na andu ni maiguire ndirigite kuona kaundu kau andu maiguite riu ri iceranire kiambitie na nginya tukiorete interview tukionete kwina nginya atongoria maratwira magutwika uria matwikire 2022 mawe icera wadokia nako then introduce icera riri tuli debunk whether the good and the bad of it riu ri ni twakigwetire maundu maigana ona na most probable scenarios na tugikiuga andu akirima ni andu ogi na ngikwira akorwo tutirakuo rimu ri na akorwo tutirathimwo na githimi kiria tuwi gikoretwo gikigwetwo muno kia maheni na maundu matarahinga ri
then nitwagirire tuone change no so far ni wa mbere ndiraigua contractor uri on site ndo cireranirwo no promises ndiraigua taru ira na nyuki ni ndiraigwira ukirwaga niguo andu nimegwikirirwo rugiri ni undu wa nyamu cia githaka especially njogu itiga guthukia tie kuingira migunda yao itiga guthukia irio ndiraigwira gwatuikanga kuri faranga iri kwi gwakwo na maundu tungitwa no kugweta ndiraigua ati kundu contractor on site to taru faracia mauri ni cia rugamite tene ona hindi yo areharagiriria guka ri me I thought the contractors will be on site and moving nigetha ona kiario horo ucio ri ukakiuga atiriri ndirenda mwambe mu confirm kana ni kuri wira urarutwo tha ici as we are talking exactly ndiraigua kiuta kiu now uria ndirona so far tondu muthamaki ukire iyo agithie sagana state lodge gukwareka kire event ire kire no show ire interview ire heanire kuri andu a media yes ira nirio arakire Laikipia na tuthenema riu turi ndironaga ri kana maundu maria tungieririria haha ri ni interview ekire na maumirira mayo na rugendo rwa ira na maumirira maruo na mathaa macio mahituku tondu tutikiu riu thaa ici kuri ari na ni ati areka no within time tukiuma handu tugwika twakimenya wa mbere nyambiririe na kindu gigwitwo interview yo ri I think gimirora na toni ginya ngirora maumirira na maundu maria marario ginya social media ni ona even in the mainstream media nyamu yo ni amuhurire muno na ni muhurite muno tondu gutire kaundu orona kamwe nie ingiorota kana ndugamie haha augire gugituika ati ni kagirira kana kau ni kama ndi ndaigua tondu tutuo the turi in the public court tugicirithio nego nona maundu maria mothe aririe kwanja hari undu uranutisika wega muno tiga ni andu a media maramuria ciuria hihi cierekaniriire na development ri na thirikari yake ri we mwene ri ni aroneka especially in that interview ni aroneka ena kindu gitagwo vendetta mundu witwo Gachagua guda utariri ufafanue vendetta ni undu wa mwirori hau ni ho ngukaga ni aroneka ena vendetta na ni tarathiete kirimaini yani ku deconstruct Gachagua kire wakoretwo agiaka ni tarokite riu kumwira maundu maria akamugikorwo mutoi ma Gachagua nigetha mumumene nigetha riu create ground ya guita maundu make nona but it has been very unfortunate tondu kaundu kau ga kwenda ku deconstruct Gachagua ri ni ka backfire na njira nene muno tota riu he handu oririo he handu we mwene augire atiriri arikia kuga ati mundu gwitwo Gachagua ona niwe we impeachire na tabia yake agacigana ari mundu mwitei muno ona ni ma MP mekire ati mandaga eherio ati ona he ndikimani araugaga ati he hindi ma MP mamwitire makimwira mamutume kuri muthamaki makimwira riu ithuĩ ni twibangite no thie wire muthamaki akonda gutwitikiria tu impeach mundu uyu atwitikiria tucenjanie ritwa ria Gachagua na riake tumu impeach ariwe ndirona it is in the public domain riu ri muthamaki aragitenderia kaundu kau iga gukionania atiriri mundu uyu mumite thutha ri no uyu murona tari weri mukamena niiri na mukona ta ndekire uru ri ni ona tini damu impeachire ni mituo yake ni kwanja anyitete hostage ajetagia bilioni ate 10 riu ungirora comeback trend kauria karari ungirora comeback ya kaundu kau riu guku riu andu magitetia kaundu kau kana makiaria horo wako ri ni ukuona gutire kaundu orona kamwe positive ka muthamaki maragura tondu marathi makoria atiriri
wa mbere ta unie personally riu hau ne hakwa haku mwene riu hau na no ndugame na ho tondu ne hakwa ni ndireyuragia atiriri okay no wagitwira uria Gachagua kiri muru no wagitwira uria ginya ma MP no uria manahitania ginya na PA waku makahitania ganau ginya atumia ngiangania maruma akaki all that mudslinging yes agikorwo maundu macio nimo matwaririirie Gachagua ko impeachwo ne ma MP ri we ndwari hori then how do you explain kuhuthira taxpayers money 95 billion tondu ni tukiucio nicio mbeca cia huthikire ku impeach Gachagua how do you explain that wahuthirire 95 billion ni atia ciekire tondu ngikorwo aria marauga nio mamurutire nio meendagira ri ni uria maraigwa mamuthuire ri na ni uria marona emuru ri na ni uria aramaruma ri na ni uria arametira ri then they should have done it for free mbeca cia huthirirwo ciake riu kiu ni kiuria ni giakwa why did you use 95 billion wow cia huthikire atia cia heanagwo niki tondu iguaga ga senator heagwa milioni 10 maheagwo ciaki na nio mendaga akoni nio mendaga kumuimpeach ri maheagwo ciaki matiafati maheo undu wa keri riu ucio ni rorio ni andu we angikorwo nduri handu wigainie na kuimpeachwo kwa deputy waku ri na aiko mundu ucio no mwega na ndari handu we muri mwahitania na gutire handu we wonaga uru wake ri ni gutindikiririo atindikiririo ni ma MP ri mundu gwitwo Bocio Rei muri Eldoret hindi imwe ri augire atia we hau no giconoka muno augire ukiniambia na augire atia augire nie ndi ndungata njatheki muthamaki nego ni wanjira njarie ndagika nini ni no guo gwika nego riria wanjirire Gachagua inuke no guo ndekire how do you answer to that so many inconsistencies how do you answer to that riu ngenda kuga atiriri defense ciothe iria arageragia kurehe kana mudslinging iria arokite gwika Gachagua ri ndirawaki ona hanini ni koretwo backfire na njira nene muno in fact infuriate ginya andu andu makarakara makona atiriri mundu agatiga kuhenania ri tamaka tondu riu guku ni kuhenania direct tereke nguri kiuria tu ndo kono ahuthira mbia tu hau gatagati cia thirikari ku impeach mundu ri ni haheritwo impeachment ihuthirwo na mbia cia taxpayers defati mbia cia taxpayers ri ni cia gwika maendeleo kana cia ku impeach andu ni cia kuhura siasa tisha impeachment tondu ni politics nego kiuria hau ni riri inge post kuriwe tuwe no ri it's dubbed development tour na tour ya kirima Gachagua na ndari thirikari-ini ri now this is a question to ta mundu ndire riu ta interviewer ta media yes he's not in government you throw him out na mukimuikia njara mukimweheria na mukiuga murima mumeguza na mukiuga hata murima sio yake but now muoka hinde ya muroka ri ndeto ciake nicio muroka nacio why hau hathiaga atiriri muhia thiini wa setup ya bururi ta wa Kenya ri reke huthire bururi wa Kenya kana huthire mabururi maingi ma Africa tondu ni mo makoragwo na that kind of you know childish democracy yes you are unable to separate politics and development ni hakoragwo hari na a very thin line siasa na maendeleo between politics na maendeleo okay na nikio wonaga atiriri mabururi ma Africa kana tarutuge Kenya ri ni megutura macokete thutha muno tondu tupegaga development hari politicians ndikanirona whereas maundu macio magirire gukorwo mari different na he ndarĩtie horo ucio TikTok-inĩ yakwa na ngiona andu angari matiranda sadi atendere matiranyita na ngauga atiriri hindi iria Kenya ikahota gu separate politics na government tondu government niyo ikaga development nona politicians wira wao ni representation na legislation nona riria andu makahota ku differentiate kana ku draw a distinct line between government and politics no rio bururi uyu ukahota kugia na maendeleo mataratuika interrupted ithu twendaga wanasiasa matwikire a very good example taru twathura governor for example netuge riu tuhuthire for example wa Matangi governor wa guku Kiambu haya wa Matangi ri nioka ni akora uri orari kuareta gwatia ne Nyoro kana ri diuri ni Nyoro ari Nyoro meheria baba ya netuge Nyoro ri ni akite fareno haha
akamikinyia haha mwisho wa nyumba eno nona akamikinyia hau time yake gikinya ne yathira na akiherera giti wa matangi akiingira na riu ri wa matangi tondu wa gukorwo tondu wa enmity ria koragwo iho yoteti na tondu wa kwenda kuonania we ena better policies gukira uri ungiri ndangia kabareo ukona priorities ciake ri riu ni ciathie kundu kungi no fareno irahuthirwo ni the same people aria mathurite nyoro na no mamuthura riu no urasafa na ithwe arasafa niki ni muona nchi na bia ni ciake riu ri ni kwagirire gukorwo kwina a development blueprint ya Kiambu for example ati barabara ino ni yahitukirio ni gwakwo kana nugoka na yaheo time ino na ngigathira time ngigathira itathirite ri mundu uri ogoka ri ndakambe kuhutia undu ungi ona omwe atamiake ona ndakambe kwari undu ungi ambe arikie projects iria ciekagwo ni ucio wariho tondu itiari cia muteti ciari cia thirikari nego to development ndiagirire kwatacho na muteti nona development yagirire kureho kumwena wa thirikari no riu Kenya ri tondu tuhuraga siasa cia wana ri na siasa cia opuzi ri nikio wonaga ateti mekirirwo guo na nikio wonaga nginya mundu ta ndagitari na wakiri ni aratiga wira nobo agathi uteti-ini niki tondu kuo bia iri na nikuo gitio kiri na nikuo udemigodi uri nona riu riria hindi no uraigua mundu gwitwo muthamaki ni oka kirima na handu hatwari uhoro wa developments twamba kwari uhoro wa siasa ni tondu indo icio cieri thiine wa the Kenyan setup they are inseparable itigithukana na ndungihota kwari uhoro wa development utarari uhoro wa politics na utarari uhoro wa wana siasa ndungihota kwari uhoro wa wana siasa utarari uhoro wa bia citu ciku iria irari cia kebara niki tonyo maiyaga bia icio no maracia do you think we should have a system that's it ginyagia hindi iria gukagia na a Kenya maikare thi na mademand mauge bururi uyu ni turenda tugie na blueprint tarureke ngwire nona maundu maria matigirwo macorwo ni Kibaki nginya umuthi uyu do you know development nyingi urona ni ahindi yo ni Kibaki wacorire yes ni Kibaki wacorire ona bara irio nyingi uroni iria akirwo ni Uhuru nowe ni cia Kibaki tondu niki Uhuru was a bit better ni ageririe kufatha legacy ya Kibaki na nikio onire ni makire reri nona barabara nyingi cia mau na ki maundu maingi matigite macoro ni Kibaki riu korwo ni gukoragwo na blueprint tugetaru tugacora blueprint ya miaka 20 icio ni ithurano inya tukauga atiriri Kenya turenda ithio riu uhoro wa macukuru turenda in 20 years tugakorwo twina macukuru maya twina arutani aya twina laboratory ici twina maundu maya na gutiri undu ungi turenda gwika we ona wahura siasa uhurire iguru urarage iguru goka kiroko ukamenya uguka kufuata maundu macio twahitukirie na ona nyamu icitagwo manifesto ukiandika manifesto yaku ukandika align-ite na maendeleo maitu no ti ugathio karogota matuhuhu na kuu ati eru ukite ugeciria ati we mundu ru mucori ati ukagutura ati ni guturehera githii gia guthondeka cabaci no where is that in our development atacokecera ni about Kenya otobado godaku gatiriri ni short godaku gatiriri kira tumawone ona tariu kuri arathie wathikiriria mĩario yake ri tariu eta mundu arugame ukaigwa na tumerio turiaria ri ne tumerio turaru muno na ako tumerio tutikuhutia Gachagua he mundu ungi tukuhutia mataraiguana nake mundu mana target uguo ni ta mokite kuri siasa mokite gutiga ni cia ikara kaundu fulani ono horo wa maendeleo ni by the way aya mokite kumuthima kana ni kuri undu mungicoka mwena uria mari kana hihi magoka guthima he mbica marenda yonekane ni andu ana kuria nja na nikio na mara put a lot of money tari gwitu video turara ni guku tuingi muno kundu rakora andu ginya magikithio rihaso uria mariguaga uria makauga tukisema hivi mnasema hivi na mnarudia hivi na mnaongeza hii jina ukaigua uyo akauga magacokera magacoka makarithio raini makaheo bia gwe kundu ginya ndironi na guku Laikipia atumia ginya mena uniform mahetu ni
itoe kana kuguriro maraguriirwo kana ciaguritwo tene kana ki no andu acio othe ni kahiu uwi mumbi ciothe turona ti ciothe genuine ni kahiu na tondu andu akiri matia kigu na ni moi Nyanza tuonaga video andu marithitio raini makiingira kiwanja magikanjagwo kaithu tuli ciana cia nyau twage kuheo bia ithuĩ kwanja na ti ithuĩ rĩu ithuĩ kwanja ithuĩ tũtirĩ thĩna ũcio mũingĩ ithuĩ tarĩu niĩ rĩ niĩ ona ndĩ mũndũ tu ũratinda gũkũ rĩ niĩ ndũngĩnjĩtĩra 500 njũke atĩ ndinde ngĩhenerio hau no hinya nĩkĩ no hinya ndũraiguire nginya hĩndĩ ĩngĩ na gũkũ Naivasha mũndũ gwĩtwo Gachagua mena andũ arĩa makĩmũmaga thutha maraugaga rĩu ithuĩ rĩ gũka mũcemanio waku nĩ 2,000 gũkũhũrĩra rũhĩ nĩ 2,000 gũkuugĩrĩria nĩ wauga wega nĩ 2,000 rĩu twĩ ithathatũ no menye rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa marekĩka ground nĩ mbia nĩ mbeca nĩ mbia ikĩrĩ njite ikĩrĩ nene Wanjikũ nake agĩteithĩkĩra hau ũkwaga gũteithĩka nĩkĩ ũbatiĩ ũteithĩke rĩu kwanja hega clip nguonaga kĩroko ndiũka ndĩ jamu-inĩ hega clip nguonaga kandũ Meru he handũ maikarĩtio thĩ megĩtutu kũndũ gĩthaka-inĩ we magĩkithio rihaco icio rĩu haha hakuhĩ na mũndũ ũyũ ũroya video gaka rĩ he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ndũĩ ka audio nĩ gegũkwĩra mũndũ ũcio hau arĩ hau thimũ-inĩ ĩyo akwĩra atĩrĩrĩ harĩa mbere hena mũndũ ũnyitĩte gakonia kena mbia auga atĩ icio nĩ mbia rĩu nona mbia iria inyitĩtwo hana gakonia rĩu atũringwo mũndũ ngiri tũcoke rĩu eterere 2027 nĩyo tũkamwĩka ũguo andũ nĩ maramenya andũ nĩ kũrĩa ũngĩka atĩa nĩ ũgũciga ũngĩka atĩa tondũ reke ngwĩre muya akoo nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kũburu na ihenya nĩ mũgĩkũyũ true mũgĩkũyũ nĩ kuonekaga ndiũ ũrĩa ndũrĩrĩ ici ingĩ itũkuaga no ithuĩ akoo nĩ kũrĩ andũ ũtangĩburu no ngĩburu mũgĩkũyũ nĩwe wenda ende mũburu nĩ mathabu ekona handũ hatinde akĩbica naweri reke wone tu nĩ wahotana ndekwenda mbara nyingĩ ndekwenda gacagaca nyingĩ na ndekwenda kwagio nawe no gũtuĩka atĩ nĩ wahota mũgĩkũyũ na nĩ wamũingĩria box atĩ we tarĩu nĩ wona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthura mũndũ ũyũ rĩ na niĩ ndihithaga ũguo mũhĩa niĩ ndihithaga ũguo no ũcio nĩguo ũkoragwo rwoni wakwa nona mũndũ gwĩtwo retired president Uhuru nĩ apurĩte party nene mũno ya thĩna ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩkĩ na njĩra ĩrĩkũ nĩ apurĩte party nene mũno tondũ rĩrĩ ũrĩa ahandũrire kĩndũ gĩgwĩtwo kũneana baton gwake transition yake ũrĩa ahandũrire ũhoro ũcio rĩ na siasa iria tũhũrithia gũkũ rĩ nĩ ciarutire wĩra mũnene mũno wa gũtũma twende mũndũ tutari twende korwo mũndũ ũcio korwo Uhuru nĩ athakire kandi ciake wega na korwo Uhuru nĩ atuĩkire honest na atwĩre wega haha nĩ irima na atige gwĩka ũndũ ũcio tarĩ we wiki ũreka korwo nĩ etire athuri na ete andũ Agĩkũyũ amere atĩrĩrĩ nao ndenda gwĩka ũũ ũrona atĩa atungekuwa hapa na huyu mtu atungechagua tutingiamũthurire tungemwondokea tondũ wambe ũmenye did we have an option thĩna wokĩire ha thĩna wokĩire nona haha mũndũ gwĩtwo Uhuru ageithia Raila hau noho bũrũri ũyũ wateire traction na nĩho ndakwĩrire kuma hĩndĩ ĩyo no rĩo Ngai eheririe ateti mageithania wa decisions cia bũrũri ũyũ rĩu tũcoke on the spiritual side no kuma hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai onire rĩu andũ aya ateti ti andũ mengĩhokwo madelive rũrĩrĩ rũrũ kana madelive bũrũri ũyũ tondũ rĩu rĩ mareka maũndũ mao personal marĩa mekũmaguna o ene nona tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Uhuru mageithanirie na Raila korwo Uhuru etire athuri akĩrĩma amere nĩ ndĩrenda gwĩka ũũ ndĩna ma matingĩamwĩrire athiĩ kũrĩ Raila matingĩamwĩrire ona korwo amerire mũndũ nĩ ndĩrona nĩ akamũrehera thĩna na nĩ ndĩrenda gũcenjia traction wange come up na a project ambayo ingework na atungekuwa hapa for the betterment ya me I believe that niĩ nĩ njĩkĩtie ũguo tũtingĩrĩ haha no gũciandĩkithia atũmĩre ateng'ere mwena ũcio tondũ rĩrĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ mũhĩa ateti makoragwo dunia yao megathĩkao na ateti inyuĩ nĩ kũhũthĩra inyuĩ mũkoragwo mũrĩ pounds
inyu nĩ kũhũthĩka mũhũthĩkaga game-inĩ ya ateti mũhĩa ateti-rĩ na nĩ ngwenda ũnyite ona aeroreri manyite ũũ-rĩ ateti gũtirĩ handũ makoragwo na ũhoro wanyu ĩhĩ it's only that mũkoragwo mũrĩ important thĩinĩ wa game yao matingĩhota gũthaka game yao mũtarĩ ho na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ wathiĩ na gũkũ igũrũ-rĩ rĩu tũke rĩu na gũkũ kwa global-rĩ andũ ametagwo globalist ya marenda kũrehe new world order new world order ithondeketwo ũndũ these people will never need you because they will have put you under their total control nĩ kuga mariugaga chik o inyuothe mũkarora kũrĩa marenda makoga tũgetĩkia they do not want this part of haggling andũ nĩ mareheo mbia anga nĩ mahenio nĩ metwo mũcemanio anga nĩ gwĩkwanga kĩ they don't want that nonsense they want to put you under subjection under a code of rules whereby nĩ mũĩ mũoperataga ta robots korwo atetia ya Kenya no morio setup ino tukoragwo nayo ya siasa ko no morio ko nĩ kũrĩ ũndũ mangĩhota kũmĩka mame automate tuingire uria marenda twarorio na gukutukarora nakuo ungikona muteti uguo na ritho ugikinya hinde ya gethurano mukahurwo shafi mukaumira mugathi mukamuthura mugacoka meci mutari onaki agathie kuria akanjia kuria indo cianyu nona riu thina witu ni ati ithuĩ twĩciragia ati ateti nĩ matwendete mũno twĩciragia ati tondu nĩ maroka gututhekia guku no kiria gigatuma ateti matutĩe nĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tugatĩa bũrũri witũ na tudimandi bũrũri witũ ũgũikara ũũ no nona ta rĩu kĩũndũ kĩu kĩaumĩrire last year kĩa Gen Z ũguo Gen Z mandaga maũndũ ũrĩa maumĩrire that is the way to go tondu korwo ateti nĩ mambawire down to that meke mahingi uguo Gen Z mauga tuthereta bũrũri ũyũ witũ ũngĩteng'erete ũngĩhana Burkina Faso no igũra Burkina Faso tengerete na mabũrũri mau mangĩ rĩu tũngĩrĩ hau na ndũngĩrĩigua mũndũ ũragamba kunuka na ceri no tondu wa gĩko gĩa ateti na tondu wa thigithigi ciao na tondu wa kwĩenda na kũmũkua wana nĩkĩo kĩratũma ũigue hingo ciothe ũkagĩrwo ũrakaire ũgakoma ũrakaire tuturage tuimbite because nĩ kũhũthĩrwo nĩ kũmanipulate mũramanipulate reke ngũcokie thutha hanini rĩu icera rĩrĩ gĩthira rĩ mani mawoni maku urona gũikara atĩa wa mbere kiuga rĩthire attraction gaka gekuo gakarathi na mbere kangĩkorwo nĩko gegũthiĩ na mbere kĩrĩa gĩgwĩka mũthamaki nĩ agũtiga mbia tondũ nĩ agĩcitĩte nena cio na angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkumĩra gũtuĩke atĩ nĩ agũthiĩ kũrĩa guothe abangĩte gũthiĩ arrangement yake na program yake akorwo nĩ akũmĩthiĩ yothe rĩ andũ acio othe nĩ megũtigĩrwo mbia no tondũ onake mũndũ ti mũkĩgu rĩ na nĩoĩ andũ aya ndĩrona haha hothe nĩ ndĩhĩte onakorwo no indo ciao no nĩ ndĩmarĩhĩte haha gũtirĩ mũndũ ũkĩte haha nĩ kũnyenda nĩoĩ ũguo na wenda kũmenya ũguo rĩ tathikĩrĩria ta rĩu tathi ũreplay ka video karĩa kararĩ kũrĩa hĩndĩ ararĩ kũrĩa na nyuki wĩ mũndũ wanakorwo in such setups kantari uri ithu tiari nake 2022 2021 ithu tio uri athiururuka ukunora twa mu receivaga no twakoragwo turi electric ndari kindu arahuthira riu tondu ni ara compare tundu tu tweriri aga compare 2021 na 2020 uria Uhuru maconorithagio mathie kwendia BBI kundu na guku kaigwaga ni maratathi mate taru hende Uhuru athire hende Uhuru ekite mucemanio kuthagana atwa kugeria riu kugarura kirima riu gi support kirore na kuriwe ni ndirikana ka video kau to gatikariganira andu mathire makiria irio magicoka ngamahewa ati anga mundu 5,000 na hetu pamphlets maheagwo maduteaga kuria gate-ini ku barabara magithiaga na marĩire uri mucio tutire na moya mbeca nona oguo Uhuru ekirwo ni kirima na ni umwe witu wait for the same thing and even worse ohoro ukiugo thire no kuona uguo na riri tariu hindi atwiriga haha wanjirire atiriri we kuringana na woni waku urona Gachagua tarathie thi riu ni ngwenda wanjie kuocha Gachagua kuma riu na ndakurira atiriri muhia gutire guthia arathie thi tondu hatie na siso hatie kindu ara compare na hatari no ngi na ngikwira opinion polls ciekagwo ni tondu wa gu compare uyu no uyu
riu tondu riu kirima ni kuri na ma comparison ni kuri na mundu urokire kuhana tarada ku deconstruct mundu gwitwo Gachagua riu datiga ona Gachagua akiambata ona ngithio social media ni riu ni ukuona ni abeti kwambata of course ni abeti ni abeti kwambata muno kaundu kangi iyo yuma interview yes tulio interview ni baduri he hindi muthamaki augire atiriri ndikane kiurio ritio agoretio horo wa international interrelations cia Kenya na mabũrũri mara mangi akigweta kimahitia ndikane kimahitia kane ki akiuga atiriri taru Sudan githe ndirigite ku cut diplomatic ties na Kenya akiuga ndikwenda kuhura biashara na Kenya kwenda maundu maitu tondu riu Kenya uyu ni ara support itoi cia ku ira destabilize region yao nego na undu ucio ndo makenirie na to kuu ni kundu kuingi taru ndironi ona Kosovo andu acio ni marakarite muno tondu anga ndiu nete araugi ni uyu anga he kabururi araugire anga ni arakariko hena kaundu ndironire weka muthembo ucio even internationally riu ri aroiga atiriri licha ya ukorwo ati Sudan ni maugire ati ni manina biashara na ithuĩ ri biashara no irathie na mbere macani no turendia why because market ni ra demand waigua rauga na ni interview ni uguo riu ri athondeka atiriri ati gutiri ndu Sudan yekire na weri we maundu make no marathie na mbere the following day ira no na ira Sudan iraruta an official statement. What? Yes. Marauga ithuĩ nĩ twarũgamirie maũndũ maitũ na Kenya na gũtirĩ biashara ta icio mũthamaki araugire irathiĩ na mbere akorwo nĩ kũrĩ macani ta mau makomete kũrĩa makiriagĩrwo nĩ twaregire na gatikũingĩra gũkũ we don't want that business. Rĩu reke ngũrie exporters nĩo marona thĩna ũngĩkenda kũmenya mũthamaki ũrathira na niĩ ndirauga Ruto nĩ gũthira arathira nĩ tondũ nĩ ndonire na Uhuru na nĩ ndonire na Moi na Gĩtuũ nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo rebuttals nĩ aconorithagio mũno augo ndũ agacokerio the opposite yani akerwo nĩ wahena o hau akerwo nĩ wahena ni o hau gũtirathiĩ mũno rĩu kũu rĩ gwĩtagwo nĩ akoragwo akĩerwo ndũ credibility kahora public credibility niwe koragwo riu ekierundwo ithiaga ithiite thi igathiite thi igathi yani ngoro yake ya uthamaki wake ri ithiaga ekuite nginya gugakinya handu acio mamuthiururukiirie acio riu mamuinagira magakinya handu nao makamutiga wika agatigwe wika we haya agicoka owe o interview niyo akianjia riu kuga Gachagua muri moigwa akiaria uhoro wa gwikira thitima andu a media makarega clip orio guo andu a media makarega clip kuria guothe Gachagua anaria uhoro wa thi tondu ni ndaga riu kuonania Gachagua ri Gachagua ndari team player ndaragia maendeleo na ndaragia nda supportaga thirikari ona kuria guothe athiaga ri ndari uhoro wa programs ya thirikari aragia uhoro wa cio akagweta thitima media karehe Gachagua akiaria uhoro wa thitima akarehe uhoro wa universal health atio ndari agweta media makarehe kuria Gachagua ugite uhoro wa yani ku debunk kiundu kiu kuonania atiriri this guy is lying he's a liar tondu augo tukarehe the truth akarehe tukarehe the truth ku debunk uhoro cio yani ni kumutharia kumunina na ti kumunina na maheni ni kumunina na facts yani ri ni ndarora ri na ni nohoere muthamaki muno tondu ni mundu ranyonaga ni tiwe ndathurire I wish mundu ndathurire no ndimuone toko ni maundu mage to ni kwanja ni kira gitumaga ndurwo ni ndautie wira munene muno gwikira mundu campaign ni ndekire campaign nene muno nginya kuina na gashoot video na bia ciakwa na ngacikira kiria nginya ndacipurire down cio no muineire ni taki muineire Racha dura gwate tuinire hanini leo ndikiririkana kale kio murumagia tondu ni aduraga tondu ni ani westire ni hakota maina ndo igirite studio tondu tiwe ndathurire waigirite studio no no nyonaga na bia ciakwa gicoka ngithie ngioya video no hairwo kindu no ona ria muthia show ya muthia igogona ria muthia riria riekirwo campaign ya muthia githe ndekirwo ha Kasarani twari list ine ati ne tuguthi kuina list iyo yacenjanirio tuko twahingiririo gate ine hau na kuingira tuingirire riu ni ndimuonaga
we enga nä ona Nĩ irio horo aturaga. reke ngåria kä å rä a kä a må ico tå rä kie na ciake na icera rä a kä Nĩ rä aturaga kĩronda. nä rona ta hihi egå korwo arä we wa mbere gå korwo a one term president Definitely. ehe Definitely. ä Na reke ngwire no no andå maugaga atä anga augire aiguire Mudavadi akiuga handå atä gå tirå ndå må ngä hota andå angä å rå igagwo atä rä rä å regire gå koma nä kä å rokä ra waria maå ndå matangä hotekeka nä kä we andå ti ndokä no aria imagine gå ka kwä ra andå atä må tingä må hota hai moi twa må hotire nä kä na ite tu no wahotirwo nakä rä ko igä å terwo nake ä nä wahotirwo ä ä ai nä kä we roka gå tå iguithia akerio nä To nĩ kĩo ngĩka. magå ru tondå nä kä å ngä ka tondå nä ithuä tå gagä ikia kura ä nä kä å ngä ka kå rä na ithuä twä nacio reke ngwä re bå rå ri nä wakinyira handå nä kå rä maå ndå må hä å tangä hota tha ici ndeguo ithurano nä ciagwo niä ndirarega no nä kå rä å tangä hota kå ia gä thurano nä kå rä kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte kũringana na å rä a gå ikarä te ĩ ũguo uga nĩ na kå ia no å iye no nawe rä Ĩ. maå ndå marä a megå coka maciarwo rä autawezana nayo ũguo nĩ ona te ũkwe wa one term titegå korwo titegå korwo niä ndirona kä bua we nä kä tarä u rä we onawe å kä rora må hia tondå onawe wä muchanganuzi wa maå ndå na å kä rä o kenyene nä na ndĩrona ya kũrathi na mbere ndwä ke stoko ndwä ke audit tarä u ngå rie må ndå å yå arathire aretha Raila nä getha oke mateithanie thirikari Raila rä u nä å muonaga Raila nĩ akirĩte mũno Nĩ mũiguaga? by the way. nä må iguaga andå arä a araira oire akä marehe thirikari-inĩ atä nä getha mamå teithie rä kå rani government rä tarä u mbadi rä gä te kuga atä rä rä wa finance Yeah. atä Kenya mwä harä rie for the toughest Toughest times na auga å guo Eh. barely a month after gwatuä ka atä rä rä 1.3 trillion has been withdrawn from the treasury o guo arbitrarily no rä u rä karä a magä athanaga no Noi. ngä wä na access ya treasury gũtirĩ no ngä å rio å coke å twä re atä rä rä we brace for the hardest times we no menye tå thiä te budget-inä No, already ä rä twĩ- yarehire ikuå cia ciana citå already raciria twĩ tough times already orä tha ici twĩ tough times na tå thiä te mweri wa kaigana wa gatandatũ å rä a warehire ikuå tondå Cia Gen Zs. kä rä a budget ä yo yatå mire ciana citå last year yeah. nona rä u nä ho tå thiä te We. na nä wambä rä ria gå twenderia guo gå twä ra atä to brace for tough tough times. times yeah no ngwenda kwä ra andå a Kenya atä rä rä news ta icio nä ciåragaga andå ngoro må no na igatå ma andå maigue nginya rä u ta mekå give up no he kä ndå ngwenda gå kwä ra må hä a na nä ngwenda onawe kä ndå gä kä å nyita ona personal level nĩguo må hä a wenda gå ikara wega ndå kanathiage by the physical yes ndũkanetikagä re feelings ciaku idrivagwo atä nä gwatuä ka rä u nä gå kå ritå ha aga nä tå kuona thä na tarä u nä wonaga nä kå rä andå angä matua kwaria rä they won't give you hope yes moka å kå nina gå kwä ra tu å rä a å kuona thä na å rä a må gå thira ndåkanabuate na ndåkana subscribe kå rä news ta icio. kũrĩ news ta icio tondå icio itiumaga kå rä ngai aca ngai tu wakå raga andå ngoro aca ĩhĩ tarä u å ngä korwo we wetereire atä ikonomi rä a thirikari nä rä o rä gatå ma rä ai ona rä agä ra atä a ona kå rä andå mathirire hä ndä ya kä baki na nä rä o ikonomi rä arä mbeca tũragĩ succeed ona kũrĩ ũkĩrĩ andũ mara succeed kũrĩ o ũguo tondå rä rä werä survival yaku ndä rä moko-inĩ ma Ruto na thirikari ciake moko-inĩ ma Ngai survival yaku Yes. na nä kä o raiguire ndakwä ra nä wona mbura ä no ä raura mbura ä no nä ä rathå kia maå ndå maingä må no ma andå matatwendagä ra wega tondå Ngai nake ena agenda ciake cia gå thondekera andå ake bå rå ri Nĩguo. inyuo må kä iyaga na må kä withindåraga tirioni o må kiugaga må ndå nä aretagia bilioni 10 ta bilioni 10 arä mbia nyingä nawe wahå thä rire 95 bilioni kå må ruta no rä u nä ona kä kabå ngä ake må nä ire icio 10 kabonge mũneire ikũmi å save ici no thiä å ikari acio make må menaga thä må ikare thä ona Yes. round boy må kä arie må kiuge tondå må ndå athurirwo nä andå rä tä mamå thurire Nĩguo, rä nĩguo. tiganai na tiganai nake rekei tå mwarerie nä agå cenjia Yes. onake nä akuona nä å ru no tondå nä mwendaga kå rä a 95 bilioni rä we ndå rä hä ndä å ngä tä kä ra atä roka gå twä ra atä bilioni 10 kabonge amå neire we mä å ndä ratha kabonge amå neire cio ndenda tume Kenya jitirira kidogo tukiuma Kenya mwiroreri ri I'm loving today's show by the way sana tukiuma Kenya mwiroreri njitikiria nguririkania ati thaa ici andu matirekira tairo na andu matirekira furo iri andune andu ni mohigite na ndinauga mari akigu no andu ni macanukite tondu gukite kindu kiretwo terazo
na terazo nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna ũthaka mwega mũno, nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩnyoroku, gĩtikoragwo na heho, na nĩ gĩkĩragwo kũndũ kũingĩ, kũndũ mwanya mwanya ta floor-inĩ, stairs-inĩ, rooftop, kũrĩa igũrũ nyũmba ici flat roof, yekĩrwo kũndũ macukuru-inĩ, kanitha nyingĩ ũngĩrũthĩrĩria kũu thĩ, ĩyo nĩ terazo ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo kũu macukuru-inĩ, compound-inĩ, na terazo ĩno ĩrekĩrwo nĩ kambuni ĩmwe tu gũkũ Kenya, ĩrĩa ĩgwatĩire ngumo nene mũno makĩria, na ĩrĩa ĩkoretwo hihi ĩkĩruta wĩra na wĩigĩrĩrĩki wĩ igũrũ mũno makĩria, ĩtagwo kambuni ya Express Terazo Limited. O nĩguo mekaga, tũkĩingĩra short break, tũcokereria. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mr. Nahashon. Yes. Cia Kenya ĩtwaithĩrania, na harĩa twaithĩranĩtie nĩ Ngai nĩ gĩtũheaga mahinda kaingĩ na kaingĩ. Tũgaciaria na iria ingĩ ikwĩongerera. Eni. Yes. He kanyamũ ndĩronire ũranjikĩirie. About AI. Artificial intelligence. O karaka Bill Gates. Gũgĩtuĩka atĩ nĩ kũ replace mandagĩtarĩ, arimũ in 10 years. In 10 years. What's the agenda? Iyo nĩyo projection yao. According to him. Na ngwĩraga mũndũ ũcio rĩ, niwe ũkoragwo anyitĩrĩire handũ harĩa hanene mũno thĩinĩ wa agendas cia andũ acio, ha kĩndũ gĩtagwo reduction of the population, kũnyihanyihia andũ. Na last time rĩrĩa twaragia ũhoro wa AI nĩndakwĩrire atĩrĩrĩ, to them ona andũ mathira rĩrĩa wanjũragia ona andũ mathira magagĩtigwo, they don't care. Tondũ andũ acio ona mathiĩ mĩcemanio yao mambagĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, how are we going project cia kũ-reduce andũ population ĩno rĩ nene rĩ ikinyĩte ha, na target yao ya mbere nĩ Africa. Tondũ Africa nĩkuo andũ makoragwo matinyitanagia maũndũ. Africa ma presidents a Africa magoragwo na mbia, so they become puppets. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa mahĩtũkia ũrĩa mahĩtũkia, kana kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ pipeline-inĩ yao kĩrendwo gĩũke kĩingĩre, tondũ nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩrutĩrwo wĩra rĩ kĩambaga kũingĩrio watho-inĩ wanyu. So ũiguaga mũndũ nĩ sponsor ka bill fulani atĩ anga nĩ tũgũcoka gwĩka atĩa, anga tũtigũcoka kũhũthĩra thumu, anga rĩu nĩ tũkũhingũra anga human parts anga ciendagio, anga nĩ tũgwĩka atĩa. Icio ikoragwo tu no njĩra cia kũnina andũ, cia gũtũnina, cia kũnyihia population yanyu. Waigua ũhoro wa vaccine, waigua ũhoro wa kĩ, maũndũ macio mothe makoragwo marĩ the end game. Nĩ inyuĩ mũthire. Ta rĩu ngũrie rĩ, nduonaga arĩ suspect tene rĩ mĩaka-inĩ ya, ta rĩu we ingĩkwĩria ũhoro wa mĩaka ya 90s nĩ ũkũmenya. Ũguo ta rĩu 90s ona kaũndũ kau nĩ karaingĩhĩte, no rĩu andũ ta ithuĩ andũ tuonire mĩaka ya 80s wega kuma ĩkĩingĩra
na nginya githira eh he maundu matari prevalent muno kana matari maingi nona murimu wa cancer cancer ndere nyingi waigua very sporadic cases riu cancer no yatuikire homa ndaicikira mu umuthi ono ngithi thibitari nyingi makoragwo na special wards cia cancer nego yaumire ku you wonder wafua tari ukoraga murimu ucio ni mirimu iria ikoragwo iri classified okay iria yanahitukio niyo hamwe na mikingo ya kunyihia population ya andu magacoka makaingira riu mwena wa kindu gitagwo nutrition irio nutrition ri hau makamurehera mirimu ta pressure makamurehera mirimu ta sukari all these lifestyle diseases no the end game ni muthire na guthira kwao ri ni kaundu thiaga kahora wa mbere kindu kira mambaga gutarget maingira bururi-ini wanyu mambaga makarora life expectancy yanyu ni miaka igana taune tu for example magioka go Kenya makore life expectancy yanyu ni miaka 67 ati andu ingiri makuaga na miaka 67 actually ungikiria miaka 67 riu we wi mukuru kuringana standard cia Kenya mai maga ku bring down that kiria statistics icio magacirehe thi kuma ringi 67 macirehe nginya 57 how do they do that ni kuingihia uhoro ucio wa kiria muraria okay dawa iria murahuthira nginya thibitari na nikio igwira ndakwira haha ungikaigwa mundu wanyu ni anyitwo akome thibitari thimaru-ini thi maru-ini tondu thibitari ni ciatuikire conduits cia andu aya cia gwika mawaganu mao na nikio raigua nginya ma programs ine mao ni kuri na indo ta macindano maya vaccines nona ciana citu tariu teneri tene ithuĩ tariu tugikura na ciana citu tugiciara ciana citu ri akoo ni kindu ta cindano cionaga igithecwo ciana yathecana gweno imwe akorwo ni ya githuku nino akorwo ni ya tetanus nino akorwo ni ya mirimu ringi ya ciana nino uhoro ucio gathira umuthi uyu o mwaka no nginya uigue ta maita matatu inania sidano andu marathiururuka ku itura-ini na tumihuko magitheceaga ciana na tunyamu tungi maheagwo mekire nona janjo andu acio ti kindu kingi mareka ni program eno what yes etondu riri wagirire kwiyuria atiriri niki kiari kuo hindi iyo ciana ciathecagwo cindano imwe na ikaigana na matikarwara polio matikarwara tetanus matikarwara ndui nyamu ici mutinda mugicokerithia ri ni ciaki thirikari ni amenya maundu maya ni moy nyamu icio ciekagwo through the Ministry of Health so they know na nikio waigire ndakwira atiriri andu aya riria meyungire ri macokire magithie makihijack UN UN yathondeketwo na goodwill yari ya kuninaga mbara na ngui mabururi-ini nego no igicoka ikiintroduce subsidiaries nyingi anga ni kuri cia health anga ni kuri cia human rights anga ni kuri cia ndui yani ikifragment into maundu maingi ana UN imundu ici ciacokire igioka ikihijack riu honge icio ciothe honge icio makiho iria kwanja crucial iria kwanja ciigie kindu gitagwo environment iria ciigie health iria ciigie human rights mokire makinyita honge icio magicinyitira na nikio waigua ngiuga hindi waigua ngiuga andu mahoere mundu gwitwo Trump ungifuata policies ciake ni akoragwo ari against imundu icio muno imundu iria taru riria aingirite ria mbere ambire ake withdraw funding kuma kuri UNESCO kuma kuri WHO na gitagwo United Nations for Human Rights whatever Council for Human Rights ake withdraw funding niki tondu nio icio nicio conduits cia mikoreno itaga cia guthukia thina kunungia thina kunina andu thiini wa thi ake withdraw funding Biden riria ingirire ri immediately agicokia funding iyo niki toni puppet wao waimundu iria nona bururi uyu wathire na mbere muno makiria hindi ria Kibaki aingirari Kibaki ni aregire gutwara allegiance yake na ku west akimitwara na guku China nona na China matikire na that nonsense na nikio ni bururi wa Kenya wakurire no ngiko wina thayu no ayangi moka riria macokirie na ku that is why we have what we have hindi ya uhuru ni uraririkana ria gwatuikite gatutigocoka kuhuthira thumu
the same nonsense igicoka tuthagire fertilizers tondu riu ri wona wacokia regions yaku kuri aria gutwike ati riu ni development partners aku ri makuhea bia ciao na conditions ni urenda bia no nginya riu wiki o no na maundu maya marakwira wike magerire gukwira atiriri ni urenda bia uguturiha atia iyo ni uruga ya biashara no gutiri hindi muya kungituika ati woka kugira bia na ni cia gukomba njoke ngwira itakuhete bia ri watho-ini wanyu ri mwambe muthie mucenjie haha tari kuri mundu ngidironire agicomment nonsense sorry show-ini tukiaria horo wa refugees no ria andu mahinguriirwo mihaka no ria Somalis marenda kuingirio guku akiaria urimo hau auga atia na nä ndamucokeirie ndiamuheire githuri hau ati arie nonsense tondu ni ui andu amakoragwo bado mari agenda iria makoragwo matumite moke tondu ni maramenya gwe kundu ru kuraheanirwo information ya gutuma macano kuone andu magatuma tumundu twao twaguka kumugoithia na gucomment nonsense thiini wa undu uria mureka ndenda gukwira atiriri do you know right now Kenya ni renda kuheo 156 billion ciaki iyo teithio no beje imakombaga ni World Bank na marerirwo atiriri akoo ni mukwenda mbeca icio I think ni World Bank and IMF one of the two marerirwo atiriri akoo ni mukwenda mbeca icio ri mu integrate refugees thiini wa bururi wanyu refugees 400,000 400,000 mbeca icio ni condition ile iho unjire atiriri uhoro wa gutuhe mbeca na nithu tukari hari na gutwira tuingirie cumari guku ri iranyitanira ni biashara iriku iyo turahura na inyui tondu inyui wira wanyu ni guthukia societies nigetha agenda cianyu cia ni wa udora cingira tondu ni murenda guthukia bururi witu na muthukie kindu gitagwo sovereignty nikio murenda riu muturehere andu murarega guikara na kwanyu niki cumari matina bururi wao matimateithiri kwao turaheo condition ni ki ati andu 400,000 no nginya maingire nigetha tuheo mbeca icio ona ikire ciake igututaithia naki we ni rai imagine population angekorwo thaici ni kuri andu Kenya mararara matarite ri aikorwo thaici ni kuri andu matari na uikaro mwega na matari na mai ri mucoke mundu ungiathia ikare handu amwire ati akoo ni murenda bia ekumuhe bia on condition ati ni moingiria andu 400,000 thiini wa population yanyu nekete mundu ucio arakwira iko it is there you go research it nigetha mundu acoke uka comment urimu na kwaria maundu utaramenya mbeca ni turagituaga uri oi na ni turarihio ri mbeca ni turarihio na ni turekirwo interest yagirie ukorwo wajareke ngwire tari ungithie mathabu-ini ma thirikari ukuigua ati ona thina ure ru mwenaguo munene ti kuriha runi ona maruni ni mwatigire kuriha ni murihaga interest na interest turarihio interest ni murihaga tondu gutiri hindi muthungu uyu wana guku west gutiri hindi agakuhe kindu I expect ni ukahota kuriha endaga akuhe kindu gituike tool ya gugutua ngombo tondu yo niyo end game yao endaga mugatuika ngombo na ni world order end game yao ni mutuike ngombo wow tari we AI ri ni hoto gukiumete ri tuma AI AI ri intelligence na tutando ima hau he honge igire twagwite cia UN ithameirio guku na ni ngwenda wiyurie kiuria giki ruhonge rwa mbere ri ni United Nations Population Fund ni rurehe guku na marenda mathambe pio official cyo macithamerie guku how da kururira population na hena ki ruhonge rugurureto United Nations Office for Project Services riu ni runa gwika atia riu ino United Nations Office for Project Services ri ni rwa gutwarithia na guthama kana yani tungiuga atia kunyafara projects cia UN kuria irarutirwo this is their office. Why do you think mararehe guku no aba wanu tikio population ndanyita population hau muno no anyita honge icio ni cirathameirio guku na ni ndakugweteire ngikwira atiriri tondu wa rukunguru ria ruonetio imundu icio kuria ni Trump ri imwe na ni ciurite na ngikwira na ni kuratuika mundu gwitwo Bill Gates athameire Kenya na Bill Gates okaga Kenya ta muici okaga acemete aigirite ukaigua ne arari iri ne arari irandi ne arari isipe kuni ku kaige uiguaga agithie tondu ru wira wake ri ukoragwo ri honge icio cianyu cio twiria wa ndawa okaga guthima mukinyete ho twiria wanyu kinyete ha kana kuri breakthroughs muthiete riu cinge mahura nigetha ukia introduce gikuo tondu mundu these are merchants of death these are enemies of humanity
ici nä thå cia humanity Now, will they succeed? rä u rä no mage gå succeed tondå nake å rä a kå ronania projects cia ngai rä u tå coke spirituality-inä kidogo rä projects cia ngai rä nacio nä ironeka nä ciå kä rä te må no na andå aya nä mahå rä two na njä ra nene må no na reke ngwä re å menyaga nä å rathira thiri ciaku cianjia kå menyeka cia bikumbũka the moment må hä a å kaigua thiri ciaku gå tirä må ndå å cio å kamenya wä na hinya na nä å kå hota gå succeed maå-ndå-inä marä a å renda gwä ka no the moment å kaigua o kaå ndå wageria kå hitha gakaumbũka o kaå ndå wageria gwä ka gakaumbũka wageria gakå henia andå gakwä må hiano watå henia ä no nä oma å kamenya we you are on your downward trend nä gå thira å rathira ta rä u rä nä å ranjä rä te å rä a ngari cia må ndå gwä two etagwo atä å yå marathana na Trump cia kimundu giki ya Tesla Elon Musk yes Elon Musk rä ndamuthoma kwa mbari rä nyonaga mundu ucio bado takoragwo ari project ya imundu iria na nyonaga takoragwo aigitwo hau a gatekeep mundu gwitwo Trump aigitwo muhohio hau na nikio rona nakuo in the spirit world they are mucanuka rĩ ikanjia kumuhura to mundu ucio ni muhure muno ungirora mbare ri huritwo Trump na ri huritwo Musk ni muhure muno na ti urathana ona cia Tesla cikurukite muno nona nimeshuka sana ni guthira rathira thiini wa thi na niguo arokite wega ta riu ri did you know kiria kiratuma wone athungu aya makihura uhoro wa fossil fuels yes ta maguta ici to gari electric magekirira uhoro wa ngari electric ri ni kuratuika atiriri ngari icio ciothe electric ni iriga surveillance chip ga surveillance chip koragwo cikiritwo gagututuiria gakumenya hari eri ta unaona ngari yaku ngimikomborithio ngimitwara gwa kahaya ithe ndwikagira GPS nigetha ukamionaga haria hothe konaga hari eri ngari icio cina ka surveillance chip nona na mabũrũri-inĩ kũrĩa rĩu irendio rĩ nĩ mokĩte makaingĩra thirikari-inĩ kũ-encourage andũ magũre ngari icio cia thitima mũno ona nĩ kũratuĩka ireheagwo namba ciacio special ireheagwo na namba ciacio special cia kĩrĩa ici namba ici number plates yes nona ireheagwo namba ciacio special na nĩ irĩkoragwo akorwo nĩ parking kũrĩ kũndũ ũrĩkoraga nĩ free ndũrorio nĩ mũndũ aya nĩ kũ-encourage andũ cigũre the long short is mũrendwo ngari icio rĩrĩa cikaingĩra thĩ yothe rĩu gũtuĩke atĩ nĩcio rĩu irahũthĩrwo rĩ andũ aya nĩ megũkorwo matwarithanĩtie maũndũ mao magakorwo nĩ mamũtunyĩte mabũrũri manyu magakorwo nĩ matĩkĩte over such that gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ nyũmba ti yaku ngari ti yaku gũtirĩ kĩndũ gĩaku we you are just a worker uko tu we wĩ waka nona nĩ kũrĩhwo rĩhagwo nĩ thirikari nĩguo ndikanoigua na wĩ na kĩndũ gĩtagwo digital ID you are a citizen of the world ũguo mbeca ciaku ona itiroima gũkũ thirikari-inĩ yanyu iroima New York o kũrĩa ciũkĩire thirikari-inĩ yanyu igoka thimũ-inĩ yaku igagũkinyĩra rĩu mangĩgakinya kũu rĩ nĩrĩo gũgakorwo rĩu nĩ ũkaigua kwĩna one world currency yes tondũ he nyamũ ĩngĩ mara introduce thĩinĩ wa programs icio ciao he nyamũ ĩretwo rĩrĩ he nyamũ ĩtagwo Central Bank Digital Currency CBDC it is it's a digital way of transacting nĩ ta ũrĩa ta rĩu M-Pesa rĩ nĩ mbia ciaku ũnyitaga ũgathiĩ ũkanengera ũkadeposit thimũ-inĩ and then you start transacting nĩ kũrĩ mbeca ta ĩyo ĩroka ĩgũkũhana ta it's a kind of a bitcoin currency ya online it's a kind of bitcoin rĩu nyamũ ĩyo nĩyo mũrĩrĩhagwo nayo nona cash ethire no igwere iretwo Central Bank Digital Currency rĩu nĩ ndĩrenda ũnyitithanie ũndũ ũcio na atĩ Central Banks ciothe ikoragwo irĩ cia family ĩtagwo Rothschilds family nĩ wene Central Bank ciothe omekorere nginyĩrĩrĩ gũkũ nginyĩrĩrĩ kũ mabũrũri mothe nĩ wene bengi cia Central Bank yes nĩ wene bengi icio na nona nĩyo gĩtwe kĩa ndeto ĩrĩkũ ĩno rĩu mũgako mũingĩrĩithio kĩ no nĩ ngũgatha Ngai mũno tondũ maũndũ macio Ngai nĩ arathiĩ akĩmaunangaga kahora na nĩkĩo ona andũ arĩa mara champion ũhoro wa ndeto ici cia mũkui cia mũthamaki wa thayũ don't write off these people
Yes. Don't write them off. Tondu ningi naguo rathi wa Ngai no nginya okahi no nginya okahinga wate Kenya nikuo gukoima revival yes. na nona no kuo mikora nayo yoka no kuo maroka nigetha magerie kubinga kiu kiarathirwo gikoima guku ri gitikoima guku nikuo tutuite pilot project yes. guku nikuo andu mekwamba kuingira mitandao-ini mambe magie na microchips mambe magie na digital ID oinyo mukiwa ni mureka revival no rocio ndikukiria hau mbege maundu makama connected riu ri we ni njitagwo na Ashon Maina niguo na ningenaga riria tukwaraniria na inywe na riria ngukiona feedback cianyu niguo na riu namba yakwa ngenda kunginyira yes horira 0722 83 22 yeah 23 kunginyira na nigucokeria cirio ngijuria aikono nigukona nja ciacio tondu gutiri mundu atiko maundu mothe aca no aikono ngumenya uria ngunjuria ri nigucokeria niguguteithira ukunda tuteithanie niguo na Ngai ni agututeithia at the end yes thank you karibu sana riu ri ndakena nitafarira nitugigucemania tuhota gucemania very soon by the way maybe in the course of this week no problem na muroreri thank you for tuning in namba Shena Ashon Maina ci hau screen ini yakwa nayo ni uramiona mwena uyu ungi yes akon tukurathimana nacio ino tugurire kahua yes na muhe Mr. na Ashon fair auma kundu kuraihu mwikire ngari yake maguta tone atoheaga uhoro mwega na ndia kurire gakari gakwa tukari tukiria tu irenge ukagira ukaigua ne karagandire kiga kimwe ukaigua ni karagandire kinda kimwe yako ni kiaganda taru muthi ndona ukana cia bara okana cia bara so tugithianga ri hangiumira o mundu ngiuga ndungata ino ni giga kari kega you never know andora matuthikagiriria muhe ni tuthikagiriria ni andu atongue niguo ni kuri mundu ngiuga ndata yo yario ni muthuri ucio ri niguo ni ne ngumi yo ndeci go handedly so na ni wega ukiaria iniwe niguo kuyaria ni wega ni wega ukiaria niguo tondu kwa Ngai kindu gitiuraga aca ungirathima ndungata urona ni irakurathimo nawe ri niguo iwe koragwo ri exchange ya Ngai yeah na Ngai ni agweka kaundu true yes wow reke turekeria hau mwiroreri thank you so much for tuning in ndende mwendete muno ngumutigana Express Terazo mukinye kuona ko ma promote to ma promote ka show itu na mukigena utuku mwega be blessed have a good. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.